Hero mwirori wa muhewa maingi show gunyite ogeni muthenya wa umuthi ngitagwo muhewa maingi na ningi ukire guku kwa Bishop Kiama ndake mukora na riu twi haha nake tuhurukangite turenda guthii ranji no tutanathii ranji ri ndauga ningo no tuko tukiaria nake ciu igiri kana ithatu maundu makoretwo magito affect mako maki affect ginya miikarire yitu niko tura maundu maingi makoretwo magikihanika na nikioi tutieregaine mutimwiregete guko mitambo-ini mwikara mukamwitia ugo muthenya wa umuthi twi nake guku ntuko tukiaragia ugo ndugathio ri mitambo na we uthiite na mbere gu subscribe mitambo-ini ino etikira tuguthi na mbere gu subscribe na ninguraga aikonu subscribe ite etikagira kuhutia gakengere ndugetagire gucemanagia na video ya waingira YouTube etikira ya gutumagira notification hau iguru orio hari orio wakia tunda ta video yaingira ya gutumira notification hau iguru ukaingira tukero atu hamwe tugakena na Bishop Kiama uhoro ndimuru ukoretwo hana ate ni ndi thayo no ngoretwo ngenderea wega na Ngai na no ngoretwo ministry no njega no turathi na mbere tondu maundu mothe tunengeraga Ngai na gutiri na mbara na gutiri na uru na mbere ni njuga ndi muhonoku Jesu ni mwathani amen akauga kanitha ni mwega na kanitha no urathi na mbere tondu kanitha ni nie nawe no ciongi ya karibuni sana na muigue muiganire thiini wa ritwa Jesu ni njitagwo Bishop Kiama kuri aria matanjui na aria manjui kuri thu ciakwa na arata akwa uguo niguo njitagwo na ndigatiga gwitwo uguo tondu Ngai niwe wonire wega anjiti uguo otherwise ndi na uruwe karibu sana guku Kabati thank you all the things wa manyita ogeni niguo ariega aria makwendete othe aria matakwendete all the things wa manyita ogeni andu me maundu maingi muno uri wira maundu maingi muno andu me na ati gukora ni guthira rathira hirokora maundu maria meku na matuhu na moritu maria meku ri reke tuge Kenyans kana bururi witu ni uragerera moritu maingi muno no to bururi uyu thi othe ugu niguo hana the world wide ugu niguo kuhana no kiria Kenyans tutetekagira tutitekagira kwirwo ma na Kenyans ungetha andu me experience ni Kenyans ni ri maundu maingi muno maritu maundu ma ungai maundu ma ungoma ni mageragia maundu maingi muno guku kwina ici kwina andu akakara no ri Kenyans aria tukinyite ri uturo wari tuhari turatwara uturo witu kwiruto Wanyita kwiruto tukauga ruto no tumite uturo ri tuhe nikio rona tari bururi witu kurari na maandamano twambiririe hau maandamano maroragia andu ingi muno ciana nyingi iratigo cio nje biacara nyingi iratigo cithirite Wanyita how comes we no wike maandamano ucine nyumba iria wikaraga how comes no wike maandamano taru nie ndi mu Kenya nie guku ndingika maandamano njinera mino na niongeraga ndingika maandamano njine kanitha uria niguo ngeraga so we must to think twice twicirie kere before twikite undu tutaneka maundu Wanyita na nikio rakora riri nguri undu umwe umuthi uyu he andu akinyite na ngona undu uyu no ama na ngona undu twathaka ni gutukora na ritindi muno ati umuthi ndi Bishop Kiama ingirerwo milioni 10 na njirwo thie njurage my brother ni ngumuraga direct na hau ni hoturi hau ndi gukohitha hau ni hoturi umuthio ingirerwo milioni 20 njirwo thie njurage mami ni ngumuraga na ni kuri andu mendetie maithe mao makendia manyina mao makendia brothers irutataru ri tungicoka thutha hanini he mutungati wirega gwiko interview handu wana guku Nyiri mutungati ucio araugire o mwaka ni athikaga andu igana atandatu no haria ha muturire muno ni gwitio mamu ona ni amwendete muno so sad na riria tiyo mamu wao akirakara muno na akianjia kumburania maundu maria mekaga atia mekaga ku ugo mutungatiri ucio ri ona ndaikarire akuka ndaikarire muno ndigwiciria ndaikarire muno ni ahurukire riu ri undu uria ni atiriri mundu wa Ngai no nyende kuingira undu nigetha tigire direct-ini no horo deep muno no horo muritu muno nigetha Ngai atuteithie umuthi ni kuri andu marerwo wenda kanitha waku ukorwo na acirika ingi ukogire kindu fulani iretwo maroho ya kuvuta ni nyota maroho ya kuvutia watu itago roho ya kuvuta watu na nikio njiraga andu ingi ona andu ingi makanitha maihurite uguo ri ti roho wa Ngai othe mahuthagira nyamwe yetagwo atiriri ndirwo ni kada gicietagwo ni ndaimono magiraga ona ni akugira kiongo kia mundu kana agire kinyamu oke akiumbike haria kigongona-ini inyo mugoka mukahoerwo mukamomoka mukahoerwo mukaribika no mundu ucio ri ni magongona athiete kurutirwo no anyita ona angi ni mathiaga Nigeria
twi hamwe ona angĩ nĩ mathiaga Uganda ona angĩ nĩ mathiaga Gĩthii tondũ gũtirĩ handũ hatarĩ na ũrogi no kona mũndũ ũcio rĩ nĩ ta for example mũndũ wa Ngai ndiĩ kana nĩ wonete mũndũ ũyũ Uganda ũraruta andũ mapepo nginya na gũkũ Semnyeti ndimuonete we okire thutha we wĩ thutha angĩkorwo muonete we wĩ thutha mũno angĩkorwo muonete mũndũ ũcio Uganda rĩu tũrauga ti kũrĩa kwa babu ũrĩa waheanaga mĩtĩ wetagwo atĩa ũyũ waheanaga Rũriũndũ rĩu nĩ Uganda na nĩ ũkuona Kenyans magĩthiĩ kuo niĩ ndĩronire mũndũrũme aikĩtio guoko Semnyeti akarutwo kĩmũgathĩ ndĩrona mũtumia aikĩtio guoko Semnyeti na nĩ mũndũrũme akarutwo kanyamũ kahana karũa kena nyeki nyingĩ mũno macio rĩu nĩ magongona marĩa andũ mararuterwo nĩwanyita na magongona maya rĩ mũndũ wa Ngai rĩ ti magongona mena Ngai twi hamwe ciama ingĩ iraringwo rĩ kiugo kĩa Ngai gĩkiugaga atĩrĩrĩ nĩ tũkauga nĩ twaringaga mwathani tũtiahonanagia na rĩtwa rĩaku no nĩ akamera thiĩ na kũu hinga ici ndimũĩ nĩguo na kiugo kĩa Ngai kiugaga harĩa erikana atatũ niho Ngai akoragwo kaba niĩ ndũrehunjagĩria andũ haha mũndũ wa Ngai andũ atatũ kana andũ ana no nĩ ngamakinyia matu-inĩ gũkĩra twende maũndũ manene ngwĩraga na nĩ ngũheaga for example na nĩ ngũkũhe nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ rĩ nĩwona Prado icio ũrona cigĩthiĩ gũkũ Njirũ ti Prado ciothe cia kawaida ngari icio ũrona igĩthiĩ gũkũ Njirũ ti ciothe cia kawaida ingĩ iheanĩtwo Illuminati-inĩ ingĩ igũrĩte mĩoyo ya andũ ngoroba icio ũrona ciakĩtwo gũkũ ti ciothe ciakĩtwo harari kũrĩ mũndũ woragire mũndũ kũrĩ mĩoyo ya mũndũ yakuire kũrĩ nyota cia andũ ciendirio kũrĩ andũ mathikirwo mũndũ ũcio agĩaka nyũmba very sad ũmũthĩ kũrĩ mũndũ wakĩte nyũmba ya ngoroba na nĩ kũrĩ mũndũ mũgũrũki ũragera area ĩno akĩoywo agĩthiĩ akĩrutwo kabara anyita akĩrutwo kabara rĩu ĩyo ĩtagwo beacon o ta ũrĩa ũngĩgũra mũgũnda beacons nyingĩ reke ngũrĩ ũndũ ũmwe ona ũngĩthiĩ thĩ cia nanja na gũkũ Middle East na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gulf ũrĩa andũ aingĩ ciana nyingĩ ciana kĩ nyingĩ ũngĩthiĩ gwa itonga ona gũkũ nĩ kũrĩ ũthiĩ runda no thiĩ ku ciana nyingĩ ikoragwo ciĩ cheesy na mũndũ ũcio nĩ gĩtonga kĩrĩa gĩatũma mwana ũcio akoragwo cheesy nĩ kũneanwo aneanĩrwo ũcio nĩwe indo na mwana ũcio aroragwo ta iria rĩriko ũcio nĩwe indo ona arĩa makoragwo kũrĩa nĩ makwĩraga na nĩ kũrĩ tũrumu twakĩtwo karumu tangĩtonya kũrĩ hĩndĩ wanaigua karumu gaka nĩ karĩ nyoka karumu gaka nĩ karĩ thebo kũrĩa mbeca cigagwo nĩ tondũ andũ nĩ maingĩrire ũthamaki-inĩ wa nduma na tũtigage kuona atĩ andũ matingĩrĩte kwa ngoma andũ nĩ maingĩrire ũthamaki-inĩ wa nduma andũ nĩ mathiaga rungu rwa iria andũ nĩ mathiaga iria-inĩ kwanja tarĩ urĩ ũngĩrorera ta TikTok rĩ ndĩronire mũthuri ũmwe wĩ Tanzania ũreita nĩ introduce andũ a devil worshiper baingĩre kwa devil worshiper ũkerwo hena mbete hena ĩngĩ vijana kujeni tutoe kafara ya mwisho ekĩra live TikTok ekĩraga live TikTok na nĩ ũkuona kũrĩ andũ maramũjoini nĩkĩ tondũ ũtũũro nĩ ũnogirie andũ marenda gũikara maica manini ta thimũ ya China wanyita maica mega manini ta thimũ ya China na nĩkĩo ũrona ikuũ itiraga accident barabara itiraga na ndũkanahenio nĩ mũndũ accident ici cigĩkaga barabara nĩ accident halali nĩ accident itarĩ halali nĩ tondũ accident icio irekwo nĩ andũ matega ũngĩrora kĩndũ ta mĩaka 5 mĩthiru rĩ harĩa Naivasha he ngari yagũire na ĩgĩcina andũ aingĩ mũno gwacokire kuoneka mũhiki agĩũka akiuga atũmĩtwo mission iyo mĩaka mĩingĩ mũno na agĩthiĩ Naikuru na agĩikara no nĩo magũithiri ngari iyo na ĩkĩũraga andũ andũ aingĩ mũno ona he mũthuri warutire wĩira na ndiũĩ kana mũthuri ũcio nĩ atũraga mũthuri ũcio arutire wĩira akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ngari ĩrĩa arĩ nayo akuĩte mami na agĩkua mũka na agakua mwana no we nĩ ahotire gũcomoka ngari-inĩ no athiĩ korokora mĩrango ũguo arokora mũrango ũkarokwo ũkeroka mĩrango ndakũhe ũhoro wa Naivasha harĩa karai tondũ magongona mekuo mũndũ wa Ngai na magongona marĩa mekuo rĩ rĩu direct ndagĩka-inĩ ĩno nĩ tuonetio sign na mission ya andũ kũingĩra kwa ngoma direct makĩonaga exactly mũndũ ndaingĩraga kwa devil worshiper ndakagĩe mbia aingĩraga kwa devil worshiper nĩgetha agĩe mbia nĩgetha agĩe ngari nĩgetha agĩe igweta nĩ mũkũhenererio mũno nĩgetha agĩe igweta niĩ he mũndũ ũrandũmĩire message aranjĩra he kũndũ mũndũ aratũma ciringi 999 kaheo 25 na arandũmĩra link na arandũmĩra namba ĩrĩa ĩratũmĩrwo ndandĩka rĩ nĩ ma ndĩrerũtũma 999 garũrania namba ĩyo ĩreta 666 ũguo tũkaihũrio namba tũtekũmenya na namba icio twĩragwo tũtikagũra indo tutarĩ na namba ĩyo ihũragio haha thithinĩ nona haha thithinĩ ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũkanengerwo ciũkĩte
Okay, namba ciekuo microchip icio indo ciekuo namba icio nĩ tucionete. Now thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩheanĩte ũhoro wa namba icio nĩ gũgoka ona hĩndĩ ĩno ya corona gwatuĩkire namba icio no kĩ no cio cindano twathecirwo no cio cindano twathecirwo tũkĩrwo nĩ tũgatuĩka metagwo matũ ma vampire mũheani ũrĩa waheanĩte ũhoro mbere. Rĩu rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark 13:1 yugaga ũngĩkona kĩrĩa gĩthahu kĩarũgama harĩa hatheru rĩ mũhoi Ngai nĩ ahoe. Wanyita ona atumia gũthiĩ njaga akĩrĩ ũroho ũyũ media ici mũno na tũkĩhũthĩra ici ũrona andũ maroka kwĩyanĩka akĩrĩ ũroho ũcio kwa ngoma tuonaga video iria tuonaga atumia makĩina menjaga arume makĩina menjaga nĩ maũndũ maya mokĩte makaingĩra thĩinĩ witũ na ngwĩre ũndũ ũmwe kĩndũ gĩothe nĩ roho. Tarĩu ngari ĩno yaku no kũrĩa ĩrahũthĩra betũrũ ĩtwaragwo nĩ roho wa betũrũ na niĩ ndĩ Bishop Kiama ingĩhũta na ndiĩhingĩte ndingĩhota kwaria ũguo ndĩraria tondũ ndirĩte ngima na itangĩhonoka Ngai ũguo ndahonokire Ngai akĩhe roho mũtheru ndingĩhota kwaria itarĩ na roho mũtheru na ndingĩhota gũchambua maũndũ marĩa marekĩka. Ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ nĩ tũroka ndereti-inĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ kana thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tũrona rĩ ndũrakirwo ũtaiguĩte njũragano nĩ nyingĩ mũno ndũrakirwo ũtaiguĩte mũndũ nĩathecirwo na kahiũ muthenya ũngĩ tũraiguire kũrĩa mũkuru kwa Njenga pastor nĩ eta mũndũ arenda kũmwĩka deliverance amũikagie kĩrĩa amũikagie moko sehemu nyeti agacomoka na nyama. No nyita na thakame nĩ iraitĩka na mũtumia ũyũ arehirwo nĩ ciana ciake no agĩthiĩ arehirwo kwa deliverance gũtirĩ deliverance ya mũthemba ũcio thakame ĩyo ĩraitĩka rĩ he harĩa aretĩtio hamwe he harĩa arekĩte atĩa ũmũthĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũrona barabara tũgĩthiĩ barabara ciana nyingĩ nĩ ũraigua nĩ ciahinga thukuru kaigua Naivasha nĩ makua andũ aigana ũna ciana nĩ ciakua ũmũthĩ ũyũ direct tũthiĩ direct thĩinĩ wa maũndũ maya me thĩinĩ wa cukuru me thĩinĩ wa kĩ cukuru me thĩinĩ wa cukuru me thĩinĩ wa thibitarĩ me thĩinĩ wa community yothe ũguo gũtirĩ handũ mũndũ wa Ngai ona korwo tũcemani na andũ atatũ kana ana haha ũmwe ena ungoma thĩinĩ wake. Wanyita umbona ugoma thĩinĩ wake nĩ ũraigua kwĩna andũ mararara magĩitwo tuku kwĩna andũ mararara makĩhũrwo nĩ ngoma na hakĩrĩa nĩ Kĩrĩnyaga tũraiguire mũtumia endetie mboco endia mboco mũthuri agoka akamũthecanga na kahiũ na mboco marĩmĩte na mũrũme nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kũgĩte na ũhoi wa ngoma mũnene mũno na roho wa kwaganĩra tha Nwanyita na nĩmo matukũ maya marathirwo the end hour the end times matukũ ma mũico mathaa na matukũ nĩ mathiru mũndũ wa Ngai na nĩkĩo ũrona kila mũndũ woka kila mũndũ anjĩrĩria ũndũ wambĩrĩria kanitha nĩ mbia wambĩrĩria wĩini nĩ mbeca ndũrainĩra Ngai tũgũkĩruta andũ arĩkũ arĩa megũtũtwara thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai ũrĩa tũgũikara thĩinĩ wa mĩciĩ ĩgũikara atĩa nwanyita ũgakira kira ũkaigua kwĩna mũndũ ũranyitirwo arĩpĩte ciana ũgakira ũkaigua kwĩ mũndũ ũranyitirwo arĩpĩte mbũri ũgakira ũkaigua kwĩ mũndũ ũroragirwo tũtirakira tũtaiguĩte njũragano tũtirakira tũtaiguĩte accident tũtirakira tũtaiguĩte mũndũ nĩ agũthirwo nĩ ngari tũtirakira tũtaiguĩte kwang'ania nĩ gũkuirwo tondũ magongona nĩ marutirwo no ngũrĩ ũndũ ũmwe haha nĩho ngũka kĩrĩa kĩratũma wone akristiano na andũ aingĩ tũkĩhotererio igongona kana magongona ma ngoma me igũrũ mũno gũkĩra ma akristiano mũkristiano amenyire kũhoya rũthariũ na ti kanitha ndĩrahũra Maria mũtheru tũthaithane gwĩ Kristo mũrũ wa Ngai Ngai twarĩ akuo Ngai no arĩa me muoyo tũngĩcokerera magongona marĩa marutagwo nĩ maithe maitũ Ibrahimu na Isaka rĩ tũngĩcokerera magongona ma kĩndũ gĩtagwo sacrifice rĩ ona ithuĩ tũkaruta sacrifice nĩgetha tũhũre roho ũrĩa rĩ Ngai no atũteithie sure hamwe nĩkĩ gĩatũmire Ibrahimu erwo nĩ Ngai akaruta sacrifice nĩgetha ahote ndaimono cia bũrũri ũrĩa none endete Ngai nginya ha andũ mendete Ngai na mĩromo no matimwendete na ngo na tarĩu rĩ mũndũ wa Ngai rĩ tarĩu bũrũri witũ wa Kenya rĩ kwĩna nyamũ ĩno ĩrokire ĩretwo ngadio ĩretwo nĩ Bitcoin kana ĩretwo atĩa ĩno ya ciringi ĩretwo world coin yes no matukũ ma mũico nĩ twerirwo kwĩ hĩndĩ ĩgoka thĩ yothe ĩkahũthagĩra noti ĩno ĩmwe ũmũthĩ world coin rĩ ndĩraigua ĩgĩtangathwo kana kũringana na ũrĩa ndĩrathikĩrĩirie ira rĩ atĩ andũ acio marahũragwo thimũ na kĩritho kĩu niĩ no nyende gũkĩona live nĩgetha ndĩgĩchunguze niĩ no nyende gũkĩona live kana tũtigĩrwo gũkũ Kenya ũrathiaga atĩrĩrĩ ũrathiaga ũgascan ũrona kanyamũ gaka karitho gaka na kĩrĩa kĩragũscan rĩu nĩ kĩritho
kiena kanyamu ga guscan otako wacoka kaheo ngiri icio 7,000 no kero ni uriheagwo airdrop iretagwo airdrop anga after omweri anga after airdrop ni ndu nayo ndika ni mbeca after wiki ingi after thiko wiki ingi ngaigiriri ni uriheagwo 7,000 ona nyara kiro yakwa kirariri no gikuhe kindu free no gukwe mbeca icio ciothe tareka guteithia nguri undu mundu wa Ngai ekindu kimwe kinyamu kiu kiramakeirie tondu wa mbere ngithi kuoya kibande nie turoragwo irore thirikari ya Kenya ingienda kumenya wi Mukenya ndikuhuraga mbica no signature ya mwisho thini wa muturire waku ni signature no ya ritho ririku umuthi uyu muhia wa maingi ungiuragwo ni andu na ndiwe kana wanaigua andu moragitwo makarutwo maitho magakurwo makaruta maitho tondu maitho ikoragwo CCTV ungiuragwo na ni wakua na maitho macio marari maigure uchunguzi wa mbere na ndunakurwo maitho ukoragwo wi wa guchunguzwo ritho to ni kamera yario ndwanyita so nie ngitwiria na thini wa kiroho giako kana thini wa ngoro yako kana thini wa muturire wako ri ndirona nie kinyamu giki kirokire ri nitaguka kirokire kuoya andu nitaku register kira register andu thini wothe makiwe kindu gitagwo Freemason ndungimenya na no gukorwo niguo ndungimenya no gukorwo niguo na he kindu gitagwo soul kuri andu ingi muno mendagia soul ciao ona agiginya matekumenya andu matekumenya na soul yaku ri wa mendia 7,000 soul ino wathie kwendia ri nguria mundu wa Ngai ri ugacoka ucokerio atia tondu taru mbica ni iroirwo na thirikari irahura nyamu yo marufuku nirahuria nyamu yo marufuku tutinamenya yahura marufuku niki no ni atiri tungicoka thini wa kindu gitagwo thini wa the ya kiroho ri ni umuthi uyu muhia wa maingi ndigikunengera 7,000 tuhu na gutiri biashara tureka atia ni undu turaruta nawe uti undu iko oguo no tugiri atiriri kwina biashara irarutwo ni andu acio mareita athi yothe tundiraigura ni mabururi 100 ni mabururi 36 maigirite thini wa nyamu iriku thini wa nyamu yo na nirigwa ni nyamu internet-ini muthathauri wa nyamu ici cia internet imwe ri nyamu ici cia internet imwe ri stikoragwo ci spiritual cikoragwo ci thini wa thi ya maroho ndwanyita na nyamu ici nyingi nicio rakora cingirite andu ki kwa ngoma oguo nyamu ino irokire thini wa bururi witu wa Kenya ri na nyamu ino irokire ku register andu na by the way andu makiria 300 ni mara register andu aingi ti 300 ni makiria ni andu aingi ni mara register 350,000 aya 350,000 riu andu mara register ri mbeca icio maraheirwo ri mundu angikora gikuo gwake ri kana mundu ore maitho ri akoria u nwe oge ndwambagia urimo ni gwikaga atia na kiria kiratugia muno na nigucokerera ringi ni mukoroko wa mbia na gutira andu hatari mukoroko atiri kinya kanitha-ini kinya hujia kinya wira-ini ni urathira mundu uri ungi nigetha futwo wira up to back kwa internet everywhere ndonyita ni urakora nginya mundu ni endia ciana ciake no riu ri uthamaki uria wina guo ri kana undu uria wiho ri no akiheana signature ciaku no aheana the feature tondu uyu niguo muturire maitho maku nimo mareka atia hindi ria mundu itagwo Lazaro akuite ri endirwo muohore igitama kiu kia muohete maitho riu andu ni manjia kuoho gitama thini wothi wao matikone mbere matikone future yao riu manjia kuona ati ndaigure makirwo ni huduma ya kukona mbeca thi yothe gutira handu ngihingiririo bengi ciothe gutira handu ngihingiririo ndironire nyamu iyo kirwo no wathikiririo ria thungu mararia ri kana wathikiriria migambo ya thungu aria mararia ni ndirafuata ri uraigwa makiuga ni so sad Kenyans kwendia source ciao giri mugwanja niguo na the funny thing tondu ona ndirira kite research hanini nona kundu ta USA maraheagwo kindu 2000 US dollars icio ni kindu 200 cia Kenya ma 80 ugikana rate iria ya thai kana dollar ya 140 kindu that's around 280,000 no ithi goko ri tone mukikaine ri mukikaine mu desperate na bia ri maragutha guicio mugwanja magascan ugironie nginya tucucu raini-ini na ngirici mugwanja mundu wa Ngai ri nona nie ndi wika nie ona ndi wika ona ingiuma haha thie Nairobi ngwici ona mbeca icio ona ndungiona uria weka nacio pesa kidogo sana so andu a Ngai ni tuimenye
niä kä rä ingä enda kwä ra andå twä menye bati nä tå gå ka rä ingä å ndå å nä tå gå ka tå cambue wega makä ria må hia wa maingä nä getha tå menye nä kä kä rerwo no nä twerirwo tå kenina na å gä witå na ithuä enyewe nä ithuä tå keingä ria å thamaki-inä wa andå matåcegå ka atä a rä u tå tiramenya atä rä kä ritho gä kä rä nä kä o kä rathiaga na mbica cia andå aya kä ritho gä kä kä ahå rwo kä ritho gä kä rä nyamå iria no raigua tekiniki ä rä rahå thä ka atä marenda kuoya saini cia maitho nä getha mamenye kana wä binadamu wa kawaida niä ndirä binadamu rĩu ona mekũmenya atĩ hapana rĩu mwakĩigua kwĩ mũndũ atuĩka vampire andũ a mwathani mũtarĩ wa kawaida nĩ ũrĩkũ rĩu mwatuĩka kwĩ mũndũ atuĩka vampire andũ aigua marahũraga mbica nĩgetha mamenye kana wĩ binadamu wake KICC kũu maragĩrĩte andũ rĩ ndũĩ no kũrĩha mararĩhĩte na kũrĩ ũndũ ũracanũkirwo andũ aya mareka atĩa maragũthwo no kĩũria ona nĩ rĩrĩ Bishop Kiama andũ aya magĩũka nginya makĩoya KICC ĩyo matingĩthiĩ bũrũri witũ matahoete rũtha nĩkĩ thirikari ĩreteng'erithia hĩndĩ ĩrĩa twambia rĩu andũ kwĩragwo atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ no na bũrũri ũyũ witũ nĩ mwende mũno nĩ Ngai no mũkoroko wa mbia na mũkoroko nginya andũ arĩa twĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno ona bũrũri harĩa tũkinyĩte bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ na mũnene kana mũnini bũrũri ũyũ witũ bora nĩ wĩrwo ndakũhutithia kĩndũ ndakorwo mũthĩ mũhia wa maingĩ kwĩ mũndũ ũngĩrĩhwo 10,000 ũmũthĩ 10,000 peke yake agĩre kĩongo gĩaku ĩni ikĩiganĩte na nä roho cio andå å nyamå cio andå na njera-inä citå makeheagwo nginya 2,000 andå å nyamå cio nä guo marenda gwä kä rwo thiä å rehe må twe wa ng'ania ngå nengere 2,000 thiä å rehe må twe wa Bishop Kiama ngå nengere 2,000 nawe na ngoma ciaku gateng'era å kagä re må twe wa Bishop no ngå teithie ngå rä å ndå å mwe haha hena å ndå må ritå må no na andå maga gå kå rana å ndå å yå nä magoka kå ria rais kä rä a gä atå maga tå mere mabunja mathabahu nä tondå wa ciana ciao na nä å gå kora universities nyingä cukuru nyingä nä cingä rio thamaki-inä å cio nä kä å rakora ciana ciathiä cukuru kaigua nä cianjia kå ringä ka mwana nä anjia kuona maå ndå ataronaga mwana nä anjia gå ka na maå ndå mangä atararä namo mwana å cio nä anjia kuga mbu nä anjia kuona agä teng'erio tona mahoera wanyita no rä u nginyagia harä a twakinya rä nä kå rä na thamaki å ngä å tarä wa kawaida tondå ta rä u å ngä rora saini ya ritho rä u rä saini ya ritho rä u nä kanyamå karä a gaikaraga å nona kanyamå karä a he kanyamå gaikaraga å na kanyamå kau twä ragwo nä ko ritho rä a ngoma uguo no tugire atä rä gatura yango kau nä karä ritho harä a gatagatä uguo tå mere atä rä ritho rä aku rä a twarwoha uguo kå rä u guothe å rä thiaga we ngoma na indo cia ngoma wä nacio uguo ngoma nä arakå gå ri nä arakå gå rire na kwä må ndå å rauga we nä aroire na agä korwo mabå rå ri macio mangä nä moete rä we nä makomanä rä ria maingä ra kwa no rä u no å tå re ruo-inä no å tå re ruo-inä na niä no ndä yå rie kä å ria kä mwe nä ma må ndå wa Ngai onawe å kä å ria hatarä na mbara kana hatarä na gå cocera rä nä må ndå å rä kå å ngiuma rå raya oke ahe Kenyans makiria aria mangira umirire makiria millions of people maheo mbeca icio tuhu o mundu ngiri mu giki ni gikundi kiria twiragwo ni kuri gikundi gikundi giki ri kiroka kuruta wira uriku gikundi giki ri ni uthamaki uriku kiragura gikundi giki ri kiragura ki kioka kugura souls yenyu niä ndinathie na ndingithie na ndigathie niä ona ingäkorwo gwaka gå tirä gä akå rä a kabathiä ngahoe nä imba nakorwo ndekå he rä kenjå kehoya rata tondå ona mbeca icio bado kå rä icunjä cia 10 bado kuona cikä rutwo kwä må ndå eteire wendo kanarehe we nä megå twara må no nä getha atä meyohorithania roho cio wä kä atä a roho cio thire no reke ngwä re må thå ngu oigire må ndå oigire rä rä a å kona ndiri njega think twice. When the deal is too good, think twice. Think twice. Tondu tungurikira ri kuri andu moi muno makiri horo wa Illuminati na devotion muno kuri andu moi no nyita kuri andu marikirite thiini wondu riku kuri andu mathomete nginya mabuku na waigua ni marari andu acio ri sio kawaida onyita ti kawaida riu umenye ndagika iyo ndironire mundu thiini wa thimu-ini yaku undu ucio raingira thiini wa thimu yaku ahurwo bicokera orore thimu yaku already ni registered uguo muthi utoguo nie ndi mukurinu ri already ni ndi mukurinu ta riu njuge umuthi ndi mukurinu kungitua gwitwa kurinu ni ndwika atia uguo register akore no ni Illuminati kana devil worshipper yatua gwitwo ritwa ni uritagwo hau na riukaga na future figure yaku yothe tondu riu kuma haha gucokana guku muhia maingĩ rĩ taru no urengwo guoko no ture no urengwo kuguru no turu yungirengwo haha yungirengwo ngingo kwisha wewe kwisha uguo features ciaku nicio iroirwo kuma haha riu saini yaku uguo mari kurwaga na ritho makamenya u ni Kamau Kamau areko kademere u ni Kamau mari kurwaga na kamera cia ngoma makamenya u ni John ena ciana cigana ona urionaga maundu mangi manjia kuhapeni tutira mahoera mahanike no mundu ni amenye maundu manjia kuhanika akaririkana ngiriria mugwa
Ngiriria mugwanja aheirwo for free to ndakora maundu maingi marekeka bururi wa Kenya andu ni athiu makanitha ni makitwo manyumba ni makitwo no wetengerania na undu ucio ndui riu final tugucoka tuke twirwo atia ndui kana tukwirwo tuthi twi register twichaga he nyamu iroya sehemu nyeti none maugite uguo ikora thaka ni ukana ukaheo milioni ndirarikirie kuria rice ma andu mangirwo ni ngukuhe milioni twendi uke wendie mamu wanyu no one andu maumirite na rori ero itigo ugu Bishop Kiamari onde ugitete kwari topic ino nona riu kiria nona anake niguire murangati ati anake ni marendia kiria mbegu ciao mbegu ni rendio ona tiende cia rutia kwendio ni rendio ona ni marathi gukamwo he kundu ndeigire mundu arathi agatwara mbegu ciekirwo igekirwo ini cubico muhikie ndagathi agekirwo akaheo ngiri 50 ona tigiri 50 ndeigire ni ngiri magana meri ngiri magana meri na ndeigwa mundu ungi mumemere kiago ko TikTok akiuga we no heane tu ni marahinyiriria uguo ni atiriri reka nguteithie ngwira undu umwe he andu tukinyite nowadays na ngwenda guka haha thiini wa undu uyu nowadays aria tukinyite ri ugi ni wingihite muno muthi ona tungikorwo mutumia kana mundu ni agia ndari muiritu ni agia nda kana mutumia ri kuri andu maraga nginya mararega guciara nomo akauga athinjwo tondu aciara nomo ni aguthukia thoko yake thoko ni kuharagana onyita noguo niguo mareka thoko ni kuharagana maruga thoko ni gwika atia thoko ni guthuka tondu andu aya marenina na ugi wake riu haha waigua mbegu ciambia kwendio ri ni tondu mundu uyu ri no korwo ni agire mwana mundu uyu no korwo muthuri ira enake ri ndaciaraga tondu kuri andu ingi thino kwina andu ingi muno kwina andu mithemba yothe thino ri taru bururi uyu witu wa Kenya hari ukinyite ri ndio kana uri wona cange gaitu kana njohi gaitu nirutagwo ki nirutagwo nginya panti thiini panti icio he kundu ciendagio anyita he kundu cithiaga ikendio gatwarwo cigekirwo njohi-ini riku na ni wega ni tondu njohi iyo ni rahuranirwo nayo riu ndagika-ini ino ri mwanake ni akinya kwendia mbegu ndiendagio na mbegu ndiimanagwo anyita ugikuyu-ini kana mundu mugikuyu mbegu ndiendagio na mbegu ndiimanagwo ungihoya no ti kundu guothe ungihanda mbegu tondu wahota guthii kuhanda tiri-ini ungi tariu no uthake mundu wa Ngai ni ngwenda gucandura andu aya nona umuthi uyu wethi uthake wiro ni wariho 50,000 uheane mbegu iria waheana ri mwana ucio aciarwo ri mundu uyu angikenda gutwara igoti-ini ri ona icio 50 ni ugacokia no rihe 500,000 kareha mbia nyingi nonyita riu ucio ni ujuzi ungi ukite nonyita andu ni kumenya mataramenya ucio ni ujuzi ungi ukite haya kuku kurendio mbegu ri andu aya ri maraturite morire njohi-ini na angi ni morite na matire na ciana no na kia nini ri na ugukagia biashara iria menayo ri ni ya kuhandira atumia ya mbegu na ndugaciria ni mbegu ya waru aca wanyita ona kwa mundu urauga ni ndikahika ngagia mwana ndungigia na njira tari ya kawaida ona he kiganda kingi ndironio ndie kibururi uriku kora twikire mutumia na muthuri arithia akarutwo mbegu na mutumia akarutwo matumbi make riu ni tuiguite uhoro ucio wa atumia aria marariha anake maheo mbegu no ngiona mundu urariha mwanake 50 ti mundu muhuthu ti mundu wikuria macani-ini ni muheshimiwa muhesh riu uguo ndio ona nimendaga gwika testing makenda kumenya kana anake uria marero matiri na hinya wa mandasho nima no riu ri kiuria ni atiriri no aheana mbegu baba wa mwana ucio gakorwa riu niguo that's a question by baba wa mwana ucio gakorwa riu maybe ona no aheana mbegu no korwo wina mutumia no nwerwo uheane mbegu kuringana na breeding ile ndio ikuri breeding ile marenda kwa tuka kwi breeding ile marenda matirenda breeding ya nyu ya njohi tondu no riu mirefi ino iguku guciara ndingi ciara reka nguteithie mundu wa Ngai na kira kiratuma one nginya riu atumia magiuka kuhoya mbegu umuthi uyu ri ni tuikarite nawe haha ndagika cigana nona iritu uria marekira tene guka njiraga atiriri mundu mwanake wakwa indo njega ni iria ki ni iria hithe kindu kiega ni kiria kihithe umuthi uyu ni guthukanite umuthi uyu nginya njaga ingi cia 10 na ingi cia 30 na ingi cia 50 na ingi cia hana ciranirwo tuko tari nyanya bei ya jioni TikTok kwi bei ya jioni 10 30 na hari ungi nyoni ria kiuga bei ya asubuhi na mapema hindi ya rume metoro video na user nini yakiritwa mareta ndikora gukigweta haha bei ya raisi ni kutumia video mwanake we hari ari uranyua sang'ari
na niona njaga ya mundu ucio ri angithura gwika atia angithura guturanyite kane anyita na kwaga gwithamba ida akiona kiriendaga kiria giatumaga mwana kiahikanie ri na kiria giatumaga mwana keriririe muiritu ri ni kindu kiria kihithe kiria kihithitwo thi wa thikati gakumerema ni kindu kiria kihithitwo no riu muthi uyu cianikirwo tugiciirorera mwana kethangiriria kuhikania areciria horo wa kane nwanyita nikio rona na kaingi meguko riu umuthi mareciria horo wa masturbation tondu wagiuka wakiri haigana ri ni ukunyonga nyamu icio turetwo ni kuraga nugu ndiwe nugu iroragirwo ku na ndiwe niki nugu ciekete ni thina uriku cinaguo nyonga manki ku ni kwaru mingi mekete atia noreire tondu wa mbere gutiri na garama ndukuinuka witio mbeca cia mutu ndukuinuka witio mbeca cia mutumia ona makihikania ku ona matingihikania mundu wa Ngai mararemwo ni kugura box imwe raikana box a mwaka mugima imwe gataruka na no aramihatiria kiria arona no cia kamuguka ni matunyire mburi wira wacio anyita matunyire mburi wira no kamuguka na gicaci na thigara mundu cio ndagethamba ona ngiumira huwa nduga atakibore riu ona ngiumira barabara ni tumite-ini ta tutu inama makarikania kanengero 50 riu ni tinangie bei mundu wa Ngai tinangitio bei ya kinya bei ya jioni cionekana ikuhoha bei ya jioni 100 anyita tondu uguo niguo kuri na maisha niguo mahana na ti Ngai ucio riu ucio niguo turuga ni ungoma ucio ni ungoma na udai muno anyita na Ngai ni ukimata na njira mwana wa kahi wothe uranjirorera umuthi umuhe wa maingi mwana wa kahi thiini wa bururi wa Kenya ndari na muteteri hana ndari na muteteri anyita na nikio na muhiki auma na hakaiga mwana uyu ni ukurera ucio na ndoiga na matwari to igoti ni marera ciana ai ni aingi aingi sana na nikio takaga gay na nikio takaga lesbian na nikio takaga tumia maraciara matari na athuri anyita nikio takaga jangiri citegete guku barabara ona arume kuri ona jangiri bado cithia gutega gayism anyita no riu ri ona no ne muyitu kairitu kanini we kairitu kega urona ni kanini muiritu wina future no arora mundu uria menake ni gathuri gatari magego tuthe tutu turanyua biagira karuru magio guo irika gugutangia tidika ne koruruma ya liko kama ikahora ni riu no ahuthirie biagira nigetha hote maundu mariku no riu akora future ya mundu ni atukanirwo mwanake ucio ni agire wira mwanake ucio ni agire wira wa kuruta by the way kuheana mbegu nguri undu umwe mbegu ni guka gutonya kuheana mbegu no horoge katia uguo kiuti kihiko ayo kainuka na ngirisha kumira koigana no ta njira atiriri twakinya matuini ri angikorwo menyaga cira wa matuini ri wakorwo ri handu hothe mundu wa Ngai wana ciara handu hothe wana katia wana tiga mbegu twakinya matuini ni ukaigwa ciana irakwira muthe kawage tuteire niki wende kana ndwende no he mandiko meho ndi guthomera ni ukaigwa hindi ya cira baba kohana atia ugatwiro cira kuringana cio kiria kiri atia ona iritu aria marutaga mahu mwana ucio waikirie kioro na kono wa mweri umwe mano gakinya kuria matuini akuria mamu akindeire niki ukuigwa baba kawage wakinjikirie he mamu gicoko kinde tondu ru maundu maria meku na ti othe maraciara iritu athiku ici matiraciara ui mundu wa Ngai ona atumia ona rebe kihiko-ini woi mekiragwo kihingo kia miaka makiria miaka 20 mutumia ciarage nda ti mundurume niguo tondu hau niho tukinyite no riu ri angikorwo ni tugukirihwo ri riu nona twatuika ki ngurehe twatuika ndewa iria cia wakio oirugira magana meri oirugira riu umenye ndegwa ici nguteithia nguri undu umwe mundurume riu atuika ndume riu ona niguo ya rume ta 40 na njoke njoya tumia ni biacara ikwambiriria wanyita murenda mbegu ii arume me haha Kimani ucio Kimani iyo mori na wana ni ukuhota kuhe tata no mbegu imwe ri unalipwa ngiri 50 mundu wa Ngai ungi atumia atano mbegu icio ni biacara 250 ona ndonogete ona wira ndukuruta ona hinya ni guthi gwicokeria uthi ukaria riu kuri andu makeneire wira ucio no ni ugwati munene thiini wa ruriri ritu rwa Gikuyu mbegu ndeimanagwo no ni yaheanagwo na mubango tondu baba witu kana mami witu tariu ni njugaga undu uyu umwe ciana iria ciaretwo thiini wa Gikuyu gia tene gutiri mundu ungiuga uyu niwe baba direct ndungiuga uyu niwe muthe tondu ni kwahandagwo itimu na muthia ngiakorire itimu rihanditwo ndungiingirire kuu no kiria giaturiire ni tondu wa mirimu kuingiha undu ucio no kio kihera no nyita ni uguthira na nimetikiritio na nikio igwa Gikuyu-ini mbegu ndiakaga atia riu ino nayo irarihwo ri ni andigithia ni ya muthemba uriku turi chabua topic iyo muthenyo turi chabua niguo riu ri tukiuma hau ri nyironire kesi ya kamwana kana guku kire engineer
karetwo ketutiuga gweta ritwa no ngihoka ni uramionire aca mwanake ucio ri akire riu ri no yo no ngia kumugweta ritwa ndari thina o ri aretwo no batinya muciake si all over si thingima ni ndronire rugano ru na ni rugano ruratumire ni ndurwo na ni nduragwo ni kindu giki kimwe uria muhia ni nduragwo ni tondu ndi victim ya maundu ta macio ngoretwo ngikatia ngigerera gwĩcia rugano rwa my brother gwĩcia wanaruo na kani ruonete no ngirorera mwanake to cio ri ohirwe na miaka 25 brother yakwa thaici arathi kuhura miaka 24 njera no mundu mukoria ahikitie ri eja ari gukunja nena ciana bado no araciara no my brother ahingiritwo akahingirwo nginya ciana ciake mundu to cio angikauma nja ri oke thini wa muturire wake angikajia muturire akajia no mari kiriko marike toro gutire undu tungihota gwika nie ni njugaga uguo na ndihithaga maratathi mao mothe ona maria mothe marutire wira ndina ki ndinamo no ni atiriri mundu wa Ngai na ni handu kwenda gucoka turore wa mwega ta wa muru he handu aciari turafiro he handu tureka atia hindi iria mwana kana mwariguo aragia boyfriend ndukoragwo na interest ya kumenya agia boyfriend atia nego hindi iria mwiretu waku oka na mundurume hauja wamukagira ngiri igana iria ciarutwo ni mundurume ucio no ndu ndenda kumenya mwiretu waku kuria kete atia ahikite no mwiretu waku angigoka gukwira njiketwo ona nona hindi iyo ni ukaruga no anyita we muciari ona aciari ni mafirite both ni mafirite ni ukaruga na uge mwanake ni tukuohi na aciari aingi marohithia anake ona anake arume aingi aria menjera mundu wa Ngai ti mahitia mekite kuria aciari marohithia anake nigetha mone mbia kuria andu marahanda igoti-ini cira nigetha manine kioneki kia mundu kia mundu uria kamwana gakanini ndikonete kamwana kanini muno na kungikinya wira uria kararuta na matu mako na kanua gako ndie ndingenda gutetera mundu no kuringana na wira uria araruta na kanua gake angikorwo ni wama kihoto giake ni kiunitwo na hadi kwaga kuga guo mundu wa Ngai tondu nitukoretwo macira-ini maya ma njera na njera no urona uratwara mundu ri nikioho urenda gwika atia na nikwenda kwariria rumeme haha mundu wa Ngai ndwe twego tuire tu ndwe turahingira cukuru tweko kaire tukarekira uria gekwenda na gakima nyumba nyina ni arakona mamu one areka atia gakiuma nyumba ithe ni arakona kauma kenjaga na gakirugama na kimwana haria barabara nyina ni arakona akauma haria goka karugama na ikanga haha mamu one aramuona no riria kaire tukakaga goka kamwire ni ndiranyitirwo kia hinya agatengera borithi na thiboti nene the mobu mundu okay atia na ringi muire tu na ndari gathirange hakuna kitu kama hiyo mundu wa Ngai taru kaire tugako ngithikiria ndoto cia kwenda ndikana kuruta wira wako muno ri karero kena miaka 17 mwanake ena miaka 23 umuthi ukenya muire tu wa miaka 17 ri ni ngirire kwita funje ya mundu wa Ngai ni ngirire kwita funje hindi no ya covid ri we ndukarie wekira hindi ya covid ri hindi no ya covid ri ni ciana cigana iragire ciana ni nyingi turathie KCSE KCPE ni ukanjira no goka wiwe mwana ngania arekaga kigeranio aragire mwana gika kigera no tondu culture yao ni metikiriti oguo ri matingitengeria mundu uri ungi nie kindu kimwe ngoda kwira arume na ni ngoda kwira anake before date muiretu nie hako ndi muthuri nie ndire mundu ndirabatara ku date mimi mahali nimefika mimi nimetosha na kiria kinyumba cia he hamuri uhehania na cio mundu wa Ngai tia gutengera te tono na nyondo ni cianjia kuma ni cianjia kurugama ta mitingo ya ngara anga no anjia kuona na nyunjire ni wauma mundu wa Ngai uguthie kumira ndo no guthie kuhoria curu riu ri mundu wa Ngai ni hongukwiraga atiriri mwanake uyu ri ungithikiriria wira uria araruta ri no tuire 95% tuge ni arariama na mundu ekuhoya muhera ni kurekio kaga atia na nguri undu umwe ona ithu itura ria gwitu taru itura ria gwitu ni guku njikarite matinyonaga social media mafuataga nginya guku na miario tiro gwandu maugaga you can choose a friend but you cannot choose a neighbor niona ni no jagure neighbor tondu neighbor ucio no kuriaga ni uthiaga kwi neighbor kaigwa kaire tuka neighbor ni kaheo mwana kaigwa andu mauga na mwana ucio ni ahanaine na bishop no anyita ni tondu andu acio marageria guthukia ritwa riaku no anyita ugithikiriria mwana kio araiga atiriri ni ri andu itura ni moyo ni ndire thina naki na mundu no mwana wa muthini ri ni agaga mutete ni agaga muteteri rugano ru rurekirwo ni mundu itagwo Simon Kibeli tiro ru ni rwega rugano ru na ni rugano rwa njokia thutha kundu kuraihu nginya my brother magirwo ni gukorwo mena mukanjera o marigana no we mwenyewe ohirwo tondu mama we ari muthuri wa itura
nikio atohirwo no anyita ni mathire magiture-ini kana keho karutire wira maratathi macio ndina mundu rakuhe oro ndina guo magithi magiture-ini kana orege guthi kuruta wira secondary wira ungi uria wohire brother yakwa aruteirwo wira ni my brother tumite ndemwe witagwo ndegwa agithi akiuga my brother ugire ni oraga mwana na ngikauma njera ni gwika atia gutire kundu gutoraga nago but he kindu giukaga ugatuika ni manslaughter kuraga utekwenda kuraga ni tondu wa marakara no riu mundu uyu ri azinziirwo cira o ta uria kamwana ga corona gazinziirwo ni njui cira wa divairo ona aria mathiete thiini wa igoti-ini mundu wothe unyitite mundu kia hinya mwana wa cukuru mundu ucio ndatuagirwo makiria miaka 50 50 kana 30 no uyu oho miaka 15 niki akiuga arauga attempted rape ugo tu mundu wanyititwo no anyita kuringana na uira uria mareka atia mararuta tondu wi thi ngima na nikio urona Kenyans andu aingi ona kuria ndironire kuria kwao ni kuria engineer ni maraumirire bara maihurito ni marakara ni kuigwa cira uria uratuirirwo mwana wake ajuae uchungu wa mwana ni mama kai atumia mwathire ku kwani murienda wapi katumia mwathire ku ona kihoto kia guka gutetera mwana to uyu ri kana mwanake to uyu ri kihoto giathire ku ni ndingirugama na judiciary na ndingirugama nacio mamuthitangire ingiuga atiriri ha hena fitina katikati kuna fitina tondu noigwa mwanake roiga atia nie ndakorirwo ni sister yake akihura ruhi na twari nyumba message ni ironeka thimu-ini ni mwana uriku ona njurie ta wasuburia inire ni mwana uriku wi kwamukiria kisi ni mwana uriku wi gucokia message akuna tiga igutuhenia tiga iguthukuma na ciana cia rume tiga iguthukuma na ciana cia tumia we are very tired ona inyo ciari gwe kundu murafiru na ninyu muratuma nginya na kia mekio na twi kanitha-ini sade tugakorwo kanitha-ini tukiina mundu wa Ngai tukiuga tuka gucokia ngatho na nithio atongoria ambei mumenye Ngai wega to nie njui cira tocio ngiuka na muri family hau family friend ambei mucire kimuci twambe tumenye uma no anyita ona uyu wa brother yakwa korwo no acirirwo kimuci ri muiretu ni angirugamire igoti-ini auge maundu maya mothe marekikirwo ni tondu wa gucindiri ugithikiria mwana kiarauga atiri baba ugire nie ndikahike mutumia wina mwana uguo nikio kiaingira thiini wa mwana ucio kuingira ngoma ni endete muiretu no muiretu ni agirio gwika atia we ona eherie mwana kuringana na hakiri ciakwa hakiri ile ciake ciakire atia we ni agikite giko kiu wi no ni agirirwo ni guthikiririo kihoto giake ekire uguo niki tondu kuri ingi manoraga na mageka atia makarekererio so riu mwana kio wa injini yakire ingi mwira ri ni athi andike apiro ciekuo nyingi muno ni andike apiro ya mbere ni acokia apiro ni mwitikirie 14 days acokia apiro yaga go succeed ri ni andike ingi Kenya court wona yaga go succeed ri ni andike nyamwiho kindu apiro icokagio ni athi ekiro kindu gitagwo sentence ni athi acenjerio kioho kana arekio no anyita kana mwe wa ngiri mathi maiga wakini getha macire ciro cio cokerwo ri tondu nona na ithuĩ turatwirwo cira na marakara no korwo mwana kĩro ndari na muteteri ni nĩ njũĩ no wage wakiri no wage muteteri no kũringana na wira wa kanua gake no ũrĩa ndĩroreire video icio Kenya cimatikenete niona nie ndire mukenu tondu niona nie my brother ndoraga ndimufuataga o nie wika ndoraga ndimufuataga tondu aciari handu makinyira makino makiona mundu ucio takuire nima makiona takuire na makirikania naki no ri mwanake uyu ri arari ni mwanake wina future mundu wa Ngai future akona miaka 23 mwanake munini mundu wa Ngai uthi ukari yage mboco na matharu njera na hindio ni ikarita rumande na hindio wi hau wi orari no kanywa mwiritu uyu na ni uramenya uhoro uria wi wa ma Ngai ona akendaga akurekera watch out na ile tu ingi niguo mareka ungirorera nyamwe video yo ri kuri arume ingi maumirite ona ni ndendire kuohithio ni muiritu na ndimwiraga muhiriga wa Sara tutikumahura muno ni maririe na nyoka na tutiyo uria meranire we nduri waria na nyoka no ni maririe na tutiyo uria mekire atia na nguri undu mwe angikorwo gwi kindu gikonina arume ni tama airetu athaka matiratiga guciarwo airetu atungu guku matietiga kuhiuria thende ona korwo ni cia kiria matietiga no nawe mundu rumeritho waikia wimenyerere kuri marakorwo nginya nyumba kwene ukaigwa mundu ni ahurwo ni unango maguru ukaigwa mundu ni atandikwo iganwo ni kiria wina kio nyumba muya wa maingi anyita na nguri undu umwe tunaombea huyo kijana turahoera mwanake ucio angikorwo ndekire giko kiu Ngai onanie tu hamwe na Ngai amutetere na mundu ohagwo ni wira wa kanua gake na tondu wira uria ararutire ni mwanake munini ri na muiritu na miaka 17 ri na ni athiete ri ni no nyenda kumenya atiri mundu wa Ngai kai guthiaga atia ni njirega kuona muthuri ungi bado ndui maundu mekuo haragata ohithitio ni kairetu gakauga atiriri ni anyitire kia hinya kairetu kataritwo ni nyina ningi gagacoka ho gakauga ni mamu anjirire njuge muthuri ucio ariraga maithori so sad
ni njirega kuona ungi bado muthuri akiuga wona wathi wahuthira protection yo ka make sure protection yo no wamikia kioro kana wa mifurashi tundu giko kiu atiga hau no kigucio kwina mwana nyumba nekire mwana silage-ini wona ekira mwana wira no aripa mwana uriku mbeca irethwo na njira nyingi uguo na wona ukimumunywo makai mundu rume kana ugithuo kiharata gathuri karia gakuria sauri akamenja tukinywa njohi kathuri kau wona kanyitwo uguo menyera no cirie nyingi muno Ewe ni arenga Idarenga. Ana yathi na mbere. Ni sawa. Ni rathi na mbere. So, arume kwina mbu. Na arume mwaga kuhakuru ri kwende kuokite nyamu irerwa arume meke family. No kaigwa arume maruto mahinyo kamukiha. Riu na mandiko mangini muga mundu othe muhakure. Kana umendere kunye ndakona uthamakini wake. Riu andu ne marenda gututigithukania nanga mararehe ungoma. So, itikia we mwenyewe gwikinya. Na wona kairitu nako ni mwagia ndugu mwanake tiga gutwara bangi ciaku hau tiga gutwara ubambe waku tiga gutwara unatigui waku hau tiga ni ndi munatigui okuo hona unati waku mundu wa Ngai tiga gutwara ubambe waku hau wanyita tiga gutwara ubambe waku hau ni okuo kuri rume njera na gutiri undu mekire na ingi na iretu ni mohithitie reke ngwire mundu wa Ngai kaba ni wora airetu ni mohithitie andu ingi muno no ngenda kumenya mundu ungikuohithia na ihenya ni muhiki mundu rume no murwe na takuohithia anyita kariga na tuiguite uraigwa mundu ni atwarwo cero ni anyitire mwanake kia hinya ukaigwa ni arekererio no akunyita mwana wa thukuru kana mundu ucio aratwiro kiri ndronie mu mathayo urarekirio kuria Naivasha na ni anganganite na ciro cio muno mwatha icio araikarire miaka 12 na ni kigenyo aigirirwo 12 Naivasha njera atwirirwo kinyonga ucio andu amaka koguo matika no riu kamundu ucio na ngoro ihana ati reke nguteithie ngoro undu umwe andu aya reke ngoro undu umwe wa maingi andu aya ni magire na ngoro ya unyamu kwanja itura ria kwanyu na ngoro undu umwe tondu andu matiguaga no muthi ungia ngari no winuke nayo wage gukorwo wiiguite thiini wa kiroho mone no wainuka na ngari na he haria maguikitie wimenyerere gukua kana guthie njera kana ona no umire itura uthie na ngari uringe kana hau waigua no wathie ki aria makuohithagia ti andu mekuraihu nawe aria makuohithagia ni andu marenda kuoya njata yako andu mehakuhi nawe riu kamwana kaure kamwana kanini muno by the way kamwana kadogo sana waigua kamwana kanini muno no ira uria kararuta ri wona mwana kio cio kirira ri no arire tondu miaka ri ikara ku mwaka uria aikara rumande na acira mingi muno no anyita no ni atiriri mwana uyu ri mwana uyu andu twagirwo ni kumenya kindu kiagirwo ni kumenya na ni wega tondu megututhereri ni maguthi magututhereri tondu ndronie ciro cio ni ukubuatwo matuthereri matwire atiriri arauga beta nyitire muiritu kia hinya no muiritu athiria kiwa ni kugeria geragia gwika atia we muiritu ni kiakaga nyumba kwa mwanake I think in as much as ni turatetera mwanake ri ni wega nginya muiritu onake ri ni ora nyende family ya muiritu na yari ni marie na muiritu ugia atiriri ona tiga uguo muiritu ugia atiriri ndagirite kwa mwanake ki tondu ndungikorwo wi wa cukuru na ni uracera kwa mwanake na nginya mwanake ucio nauga haria gate-ini na korwo kwari na raping ri angiruga ni kungiugirwo mbu uguo muiritu uyu ri ari ona nia yake ya kuohithia mwanake kana ya gwika mwanake undu muru uguo ri reka tugi atiriri oria kwahuthikire na oria kuri mwanake njera kiria tungimuhoera ni Ngai oime no arume tigana ina ciana cia thukuru matigana ciana cia thukuru na tigana ikona tuciriku ni mugeciria ati turikitie thukuru oi mukuona mwaki utaona moto ona uri ohikanitie tha ici ni ambiorie muka kana na kibandi tondu reke ngwire gaka ni ka biashara mundu wa Ngai ini biashara kwina biashara yanathie na ini biashara inaendelea na nake ni tuguthira tukumera memenyerere iyo ni ngumita biashara mundu memenyerere nake tumwendithirie wega ni ngendithiria mwanake cio ri taru ni my brother ri oho ri muhia ri ni nifuatite my brother na njira nene muno ona ngahuthira mbeca ciakwa na njira nene muno no hindi ri acokiria piru ya mbere wira wa mbere wari wa my brother jaji akiuga ndangimucenjeria kioho wira wa keri wari wa kana kau karutire wira no acokia apiru ya keri erirwo arehe family yao ni ngithii ngietha family waria ndethire turumari ya family na baba ari ho ngimarehe akioneke na family acokia apiru ya keri iyo niyo aracenjeirio kioho aroho miaka igana ararutwo life aroho miaka igana 3 na riu ri ni arutirwo kamiti agitwaro njera ki jaji ule wari ho ni amuiguiriire na njokagirie jaji ucio ngatho no ni kufuatirira cira nduri hindi ungiota gukorwo we ni uraria taru mwana kesho kuri mundu wa mufuatagirira ri maybe ndiuye no korwo kuri undu ungiekikire na kuri undu mangiamenyire ugo statement ni irabatarania na maundu mangi tumwendithirie wendi mwega ona my brother ni ndimwendithagiria wendo wa naihenya tondu itura ria gwitu
ti andu othe mamwendete ona aria tuciaranĩirwo ti othe mamwendete mundu ni oragaga na Ngai akamurekera wanyita so njera ti kundu kwega andu a Ngai njera ti kundu kwega na njoke ndimwire ona inyuĩ mũrathiĩ kũhũrwo mbica na kĩritho ti kĩnyamũ kĩega mwĩmenyerere inyuĩ na inyuĩ mũramenya kwĩ maũndũ mwĩtukanĩtie namo ti maũndũ mega no nĩ atĩrĩrĩ arũme mwimenyerere itu iritu tutu murona tuthaka guku ni ugwikora kundu uwikore kundu uragie umirage na kigokora uragie ndakinyire guku ati ono cio neuga ndieciragia ni ngakorwo njera-ini citu tuonaga Simon Kibia kiaria no tutire twamenya mundu no akinye njera-ini ci ona brother yakwa ndowe ni agakinya no agikinya njera-ini citu andu ona niko makamamakire but bitterness yehere thiini wa andu na yo arabanga gwika mundu uru we aramaingi tundu mekuo eke ngwire mundu wa Ngai ona hari urathie thiaga wi open ugaikaraga handu open mwire tu noke tondu kuri manoka mwire tu noke na rute nguo na uge ni kugeragia kumunyita kia hinya direct borithi kabura weteteire ri miaka iyo ni yathira nona so mundurume ona ngitwa gukuohithia no akonini arume ni kuraga na moraganaga no atumia ni kunyitwo ngiahi na njoke njiri arume nyumba utari haga mwanake tigana naki wachana nayo tigana naki na ungikaigwa mundu mukane wene na ni muhiku nena muthuri tigana nake wachana nayo to ni ugukua ndu inyu mutiendaga kwirwo inyuĩ ungikaigwa mundu mukaothio hikite na ni uramumba kiu ni gikuo ona mugikuo ni augire kindu gitathakagwo nakio ni njaga ya mundu mukawene ungikona Bishop Kiama mutumia wake tigana nake ungikona mukawa mundu uri gitiga guthi kumumba tondu ena murume so mwimenyererei njera ndi mwana njera ndi mundu mugima yui andu othe na reke ngwire gutwarwo njera ni kuhakurwo ona kaba mundu ikare gukuraiya-ini tondu andu acio ngirigwa atiri ni mundu rume tondu my brother miaka yothe ikarite ri angire na ciana cigana nyingi maciaro makiru tutire na mudali kana ona kamwe ni muru wa nyina uri mufatite tondu wake nda mucii ni ndi na ciana igiri we ndari ona kamwe ru muthi ona angihuruka ri kana angihurukira njere yo ri tungimwita mumone iri ni araigwa mahakagwo muhunda thutha no kerwo huruka uhoro watutigira ki mwanake waciaritwo na hinya wachaneni na mwana wake keimetware igana ona uria wahikirie nawe mwanake uraugana ambeurie muiritu wa cukuru lekiba kiria ngwenda kumwira wona wohua muiritu evidence ya mbere ni kibande tunaona menya kwina tutumia twina tumiri tunini biu ndungimenya kana ga cukuru no but identity kibande ni kiega muno wanyita no getekira kwenda kumenya root ya muiritu ucio ni iriku no athaka guturaruma wikore kamiti wirago kairitu ri ga start date na ni maheni ndugathondeka tumire tucio bana ndugathondeka tumire tucio no start 7 ya start date no start date makimuona no guko konge ti kwa IT guko konge ni kwa university ni kwina graduation direct Bishop Kiama topic ile tukathi nayo mbere muthenya ucio na ni ndakaritia muno ni kwenye ndenda kwarĩria andu rĩrĩa ndora imurakaru ni topic ile tukamirikia next time yes rĩu ri gwenda utoe ciugo cia mwisho ni ciugo cia mwisho iria ngũrĩkie na mwanake ũcio tũmwendithĩrie wega ni akuma kwa jamaa nyitanire kia hinya ri gwitũ ni akuohwo ni ndigũkorwo mwena wothe andũ mũndũ ũrĩa ũnyithaga kĩa hinya no nyitire mũndũ gathiranga tondũ ndithikĩrĩirie ũhoro wa mũirĩtu na nĩnjũĩ andũ nĩmekũmena nĩ kuuga ũũ tondũ ndithikĩrĩirie na ndiĩ kana nĩ rũciũ ngekora situation ta ĩyo no nĩ wega gũthikĩrĩria mĩena yothe mwanake akorwo nĩ ekire gĩko kĩu Ngai nĩ akũmũteithia akorwo ndekire nĩ akũrekererio rĩu rĩ tugacigo cia mwisho Bishop Kiama igongana nĩ rĩrĩa thire atĩ na mbere kenjuge atiriri na nĩ ngũcokia ngatho kwĩ Ngai ni ndari na igongona muthenya wa Sunday sabotage itiagaga kenjuge gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wokire anjokie ngatho kũrĩ arĩa matokire kana kũrĩ mũndũ ũrĩa nĩ moĩ ti atĩ matioĩ no nguga atiriri nĩ kũrĩ andũ erĩ atatũ kanana manjiguĩrĩire tha na makĩndũmĩra kĩrĩa marĩ nakĩo ndamĩkire kũgũra microphone igiri seti igiri cia ngiri 15 icio nĩ ngiri 30 icio ndahotire kũmeki kũgũra nĩ ndigetie kũgũra kĩndũ gĩtagwo speakers ciganona na maũndũ maiganona ndigetie ũguo icio mbeca nĩcio ndekire atĩa ndaheirwo na ngĩongerera iria ndarĩ nacio kũrĩa ngĩmarauga no tũgũtũma no niĩ ũrata njuga ndũrataratago na niĩ ndingĩtwĩra mũndũ nĩ kũrega gũka na ndingĩtwĩra mũndũ nĩ kũrega gũtũma he mũndũ ũtamenya wĩna igongona ndũmũhe namba mũndũ ekakũringana kwendigwo rĩu tũtitigĩte kũgũra macini no tũrathiĩ na mbere na kũgũra ndeciragia Sunday tũkomeki na tũtiahotire ũguo we wĩ hau na ndikwaga gũkwĩra ũguo nĩ kwĩrutĩra gwaku tiwe ũratuĩrwo nĩ kwĩrutĩra gwaku kĩrĩa ũngĩenda kũheana na andũ a Ngai kũheana nĩ kwega mũno tondũ macini iyo ndĩragũra no korwo mũthenya ũmwe nĩ ũgoka ũhunjĩrio nayo kana gĩtĩ kĩu ingĩgũra kanitha-inĩ kana gĩtambaya kĩu ingĩgũra kanitha-inĩ no kĩhunjĩrio nakĩo kana wĩikarĩre ririkana maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa thimo 18
muhari wa 16 ugaga kiheo kirio heanaga nikio gigagutuma ukinye hari hakwagirire na nikio gigatuma wikare thi methe mwe na muthamaki ni tondu wa kirio heanaga uguo yo ngigwa no wende ko support ri na uhe ri wi karibu sana. Yes. Na waheana uheane na ngoro theru. Namba yako ya thimu ni 07 17 561 415 717 561 415. Yep. Ndio namba ya Bishop Kiama. Sunday ni igogona ku kanitha-ini. Akondo amenyete tondu ndiahotete gukorwo njukite guku na ini mubuataga mitambo-ini ino. Akondo amenyete ni wakigo aya na igogona Sunday. Aiko hino wenda ku support namba niyo. Machine no aragura. Gucia tukurikiria Bishop Kiama. Reka turikirie hau na twiri arume kwi nambu. Wakwendia mbegu endie. Kimenyaga mbegu iyo ri. Haigwa murio muno ri no igacoke kurehere mathara baadaye. We waguskanwo ritho skanwo no ni no nyende kumwira mundu ndakambe guthie ringi guskanwo maitho ambe imutuirie kirira na mutige mukoroko wa bia tigai mukoroko na mukoroko uyu ni uninite andu aingi inyue menyererai memenyerere thie na wega tigwo na wega itigiragia andu makonana. God bless you. Ni ndio ndoge gugerera mwiroreri ni no ngori othi na mbere go subscribe ku like go share mugikinye kuri Facebook no muhe wa maingi na TikTok no muhe wa maingi. Until the next time, bye bye, nawapenda sana.